Kiugo kia moyo gitagwo mutugeteri Jeff. Muthenya wa muthenya ndauka gucokeria Ngai ngatho ni tondu waku. Na ndenda gukumiriria na kiugo githini wa ibuku ria Job chapter number 1 verse number 6. Ibuku ria ndirendete muno tondu ni ndungata ya Ngai yetagwo Job. Mundu Ngai eteire nake, ihi Ngai no etie nawe. Rakuria tiriri we uradorera we urathikiriria muthenya wa muthiri Ngai no etie nawe tondu Ngai ni etieire na ndungata yake Job. Ndauga ni ibuku ria Job chapter number 1 the how kamuhari ga ithathatu. Rugano ruu rwa Biblia rurauga atiriri ati ni kwari na mucemanio wacemanitio kuria balcony cia matuini na Ngai niwe wetite mucemanio ucio. No Ngai yeta mucemanio ucio ri the accuser of brethren kana mushukani shaitani onake ni okire ugakiambiriria kuyuria atiriri shaitani okire na njira iriku okire niki na githe ndaigatirwo kuma iguru na akirekio guku thi ta lightning ni Ngai kuma riria ageretie kuoya glory ya Ngai kure iguru tondu shaitani ari muraika umwe wale glorified muno wetagwo Lucifer nari thiini wa ministry kana in charge of worship nona cokire kienda gwitua Ngai nikio gatumire igatwa iguru aigatwo ri agiukatia haha ningi thiini wa ibuku ria Job kai Ngai irenda gutwira atia enda gukwira atiriri Ngai ni etikagiria na ni alawaga maundu ma happen na tondu niwe mubithi no ri na ithuĩ twikuona maundu mothe ri gutiro ndo tangihota gwika koguo ni etikirire shaitani oke tumucemanio Ngai eta na iguru ri andu aria mathite hau ngithoma hau uria kirikanio kirakwira ri kiratwira ati the sons of God were summoned for a meeting. Haha sons of God ri ni rari uhoro wa araika ni umetagwo sons of God niguo kirikanio kiratwira na tondu na ngoma onake no muraika ri wa ndumari onake agiuka no oka Ngai ni amuririe atiriri shaitani umaku akimwona riu ri ni nyuma kurura na guku thi ngethaga mundu wa kuhingesha ngethaga mundu ungihewa guikara ngethaga mundu ungitikira turie thirito nake ngethaga mundu kwenda muhahe na mucene ngethaga mundu urenda kwagana nigetha tuthondeke ndugu nake okay we kuuthiri ni wonete ndungata yakwa itagwo Job mundu itigirite mehia mundu nyendete mundu tangiririka we yakiheana testimony ya Job ndukariganirwo ndugagucokia na haria ndukariganirwo mucemanio ura happen kure iguru matuini in the balconies of heaven. Riria Ngai arutire testimony ya ndungata yake Job ri ngoma kimwira aca ucio tigukwenda kwendete ni tondu wa kumwirigiria ni ikuruka kuma haria Job imwe uikuruke haria kenda ni ukuona hau uria ngoma arauga ati Job tigukwenda kwendete no ni tondu uria mwirigiirie reke ndimwire ciana cia Ngai witu kwina kuirigirio kwiho hena kuirigirio we na family yaku ngirigirio hena kuirigirio ngirigirio nigetha maundu maku makorwo me sawa maitho maku no mairigirio matikonage maundu matari mega matu maku no mairigirio nigetha ndukaiguage matuhuhu kanua gaku no kairigirio nigetha ndugatahikage maundu ma guthukia andu ngoro yaku no irigirio nigetha ndukagwiciragia kana kumaga maundu na ku thiini waku matangigatha Ngai kwina ruirigo rwiho rurariho na ruirigo ruru ngoma ni arui ruirigo ruru maganaga na Ngai tondu ngoma niwe wera Ngai atiriri Job tigukwenda kwendete no ni tondu ni umwirigiirie hindi uwirigiirio ni Ngai ri ngoma ndangikuona ngoma ndangihota guku accuse ngoma ndangiko access na nikio raigwa haha ngoma akiuga atiriri mundu uyu tigukwenda kwendete haha niho ndenda kumumenyithia atiriri ciana cia Ngai witu niho iguaga Biblia igitwira ati Satan is the accuser of brethren. Shaitani niwe ukaga kugeria kurehera andu mathitango mbere ya Ngai witu niki tondu waigwa riu haha amberia ku accuse Job ati tikwendete Ngai ati tondu Ngai amwirigiirie Ngai akimwira aca tiro irigo
ingĩkwĩtĩkĩria we njeherie rũirigo rũu nĩgetha ũnyarire indo icio nacio ũrauga atĩ nĩcio citũmĩte anyende tondũ ena ciana ena nyanake ndũngarũ na airĩtu ciĩrorero na ng'ombe na mbũri na mbarathi na ki ona ũngĩeheria indo icio Job ndangĩndirika kĩmwĩra ndũnjĩtĩkĩrie Ngai akĩmwĩtĩkĩria rekei ndĩmũmenyithie kaũndũ kangĩ tũtanathiĩ na mbere gũtirĩ ũndũ ngoma angĩhota gwĩka mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩkorwo we na Ngai nĩ mũtwaranaga na we na Ngai nĩ mwendaine atangĩkorwo Ngai angĩhinga mĩrango ĩyo gũtirĩ ũndũ ngoma angĩka mũndũ ũrĩa ũngĩhingũra mĩrango ĩyo no we peke yako no Ngai angĩmĩlock nĩ amĩlock ngoma ndangĩhota gũkũ access tondũ ngoma nĩ kũheo aheirwo chance ageria kuga ũrĩa Job atendete Ngai nĩ tondũ wa indo iria nacio na nĩ tondũ wa mbeca na kĩ Ngai agĩtĩkĩra ahingũre akĩmũhingũrĩra mũrango ũcio koguo we locked thĩinĩ wa Jesu Kristo we locked thĩinĩ wa Ngai you cannot be messed about by the enemy tondũ thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩronekana thĩinĩ waku na hau rũirigo rũu nĩruo rũroka ngoma nĩ aheirwo chance athiĩ anyarire indo ciake na anyarire indo ciothe nginya ciana nginya mbũri nginya mahiũ nginya kila kĩndũ Job ndaigana gũtirika Ngai tũrerwo nĩ acokire agĩcoka agĩthiĩ kwĩra Ngai atĩrĩrĩ njamba ĩno nĩ hana tarĩ karemango maĩ no rĩrĩ mũndũ ũyũ ngwĩciria ũngĩhutia mwĩrĩ wake ũmũrehere mangũ na mĩhare na thundo ingĩ nene mũno na kila kĩndũ angĩgũtiga thaa thita Ngai akĩmwĩra aca ndangĩhota na githĩ ndoraga indo ciake ciothe weheria oraga nginya ciana nginya kĩna ndanandirika akĩmwĩra icio rĩu no mene gũciara ciarĩte tiwe angĩgĩa na ironda nene cia ndĩra na kĩrĩ na ũthiũ wake ũthũkane na kila kĩndũ ekũnyarira wĩtĩkio ũcio wake na ngũtige thaa thita Ngai akĩmwĩra rĩu thiĩ kũrĩ we we ndakũhe rũtha ngoma agĩthiĩ akĩnyarira Job akĩmĩhe mĩrimũ ĩrĩa yothe ndaga to such a degree nginya mũka ũrĩa wa mũtumia wake ũrĩa maciarĩte ciana icio ciake na kila kĩndũ akĩmwĩra rĩu we mũthuri wakwa tigo kũbafu rĩu we ruma Ngai nĩgetha ũtũre Ngai ũyũ rĩu ũtungatagĩra ti Ngai tondũ ndangĩreka ũgerere through maũndũ maya mũtumia wa Job nĩ acokire akĩehera Job ndaigana gũtirika Ngai ona ndaigana kũruma mũtumia wake nyũmba itũ hena rũirigo ũngĩrigĩrio naruo hena rũirigo mũtumia waku na mũthuri waku na ciana ciaku biacara yaku mũciĩ waku maũndũ maku kĩhiko gĩaku ũngĩrigĩrio nakĩo rũirigo rũu nĩ rwa Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩrugũra ngoma nĩwe woka gũtestify auga atĩrĩrĩ nĩ kũrigĩrio wĩigĩrie mũndũ ũyũ koguo he situation imwe ũngĩkorwo ũkĩgerera through na wambĩrĩrie kũrigwo nĩkĩ kĩratũma ngerere through maũndũ maya tondũ Ngai nĩ arorete akona ona ũngĩgerio through nĩ ngoma hau nĩ ũkũhota kũhĩtũka tondũ Job ona agerio ndaigana gũtirika Ngai na Biblia yugaga atĩrĩrĩ ũngĩikũrũka na hau kĩanda wa ibuku rĩu atĩ the latter days cia Job ciarĩ njega gũkĩra the former koguo airĩtu ciarĩ nao na anake na mahiũ na kila kĩndũ na mũtumia ũcio wake wa mwerire rume Ngai marĩ athaka mũno no Biblia ĩroka gũtwĩra the latter days matukũ mana kũu mũico ma Job marĩ mathaka na magĩrĩru gũkĩra marĩa marĩ maharĩa mbere marĩa mathirire wendo mugaga atĩrĩrĩ Ngai ndangĩarekire mũtumia wa Job aikare na angĩamũragire Job ndangĩetĩkĩrire na Ngai ndangĩetĩkĩrire Biblia yugaga mũtumia wa mũndũ nĩ wa mũndũ na mũthuri wa mũndũ nĩ wa mũndũ na Ngai ndangĩetĩkĩrire Job ningĩ divorce kana atigana na mũtumia wake nĩgetha tondũ Ngai nĩ amenyaga nĩ egũka kwenda gũthondeka mũtũrĩre wake wana harĩa thutha gũkĩra ũrĩa wana harĩa kabere nake Ngai amenyaga kĩrĩkĩro kĩa maũndũ ta kĩambĩrĩria koguo Ngai nĩ amenyete ndekũraga mũtumia wake tondũ mũtumia ũyũ nake no gũkua mahu ma ciana ingĩ cigũkorwo ciĩ thaka nyanake ndũngarũ airĩtu nyarari nĩ amenyete koguo Job nowe wahũthĩrirwo nĩ Ngai o ta ũrĩa ahũthĩrirwo gũka kũhoera andũ acio mamũnyarithaga hau athuri acio moka kũmũthekerera na akĩmahoera nowe wahoire mũtumia wake na nĩgetha akĩmũcokia ngwatanĩro-inĩ yake na Ngai na agĩcoka wega-inĩ wa Ngai na agĩcoka agĩtuĩka nyina wa ciana ciake ingĩ ciarĩ thaka mũno na akĩheo mahiũ na indo nyingĩ mũno na Biblia nĩ yugĩte the latter days of Job were greater than the former koguo mwana witũ mũthĩ ngwenda gũkwĩra kwĩna rũirigo na koguo wĩre Ngai akwĩrigĩrie we na mũciĩ waku we na maũndũ maku we na wĩra waku
we na ciana ciaku we na kura rutaga wira wirigirio nigetha ngoma ageria gukurora akaga ndangikuona ndangihota na ndai na access na nitramenya Ngai witu nake ndekumuhe opportunity yote ya job. You understand? Na kĩokĩrĩkanĩro gĩgatwĩra thĩinĩ wa 1 Corinthians 10:13 that there is no temptation but such as is common to men. But God, no Ngai is faithful. He who will not let you go through more than you are able. Ũrĩa ũtakũrekogerere magerio ũtangĩhota gwĩtiria. But with every temptation, no o magerio marĩa mothe will he make a way of escape. Nĩ agũthondeka njĩra iria we ũkũhota gwĩthema maũndũ macio so that you may be able to bear it. Nĩgetha ũkahotaga kwĩyeheria mĩtego-inĩ ya ngoma. Ndũkae gũthiĩ ũkore nĩ ũthire wehĩngĩca wagĩa na maũndũ mangĩ mana kũu Masaidi Chicken na Masaidi Hen. Weka maũndũ matagĩrĩire. Rĩu koguo nĩ arĩkwehagĩria maũndũ macio mothe. Ndũkae gwĩtigĩra ndũkae kũnoga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 59:19 Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ mahinda marĩa ngoma arĩgeragia gũka mũtũrĩre-inĩ waku ta maĩ ma mũiyũro, Roho wa Ngai nĩ arĩkwambararagia igũrũ guo agakuoya kĩndaya ũguo nĩgetha ngoma ndakahote gũkuona. When the enemy comes into our lives like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. In the name of Jesus. Ngai witũ amũrathimĩre mũthenya wanyu, amũrathimĩre hiko cianyu maũndũ manyu. Ndahoya understand kwĩna rũirigo. Thiĩ warie na Ngai ũmwĩre nĩ ũrenda kũmenya rũirigo rũrĩa irigĩirie Job. Akũrathime na rũirigo rũu nĩgetha ngoma ageria gũgwetha agakwaga. Nawe wĩikare mũbango-inĩ wa Ngai. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Athakarie mũthenya waku, athakarie hwaĩ-inĩ waku, ũtukũ waku, athakarie bamĩrĩ yaku, kĩhiko gĩaku, maũndũ maku, mawĩra ma moko maku, meciria maku, maitho maku, matũ maku na kanua gaku. Ngai witũ amahe ũirigo nĩgetha ũikarage mũbango-inĩ wa Ngai. Nĩtũkuona na ihinda rĩngĩ rĩtarĩ kũraihu. Njĩtagwo mũtungatĩri Jeff. Mũrĩ andũ arathime.